mwendete muno na mutungatiri cio tionge ngingeta woboneki kanitha-inĩ etagwo Pastor Ben wabinuria na Baredi Ben wewe wabinuria na Baredi Ben Amen. Watu wa Ruiru, Bwana asifiwe. Uma niguo mwendete Ngai mugoka kuigua ngoro wake. Niĩ ndirĩ na Ngai ucio nĩ akumurathima ucio mwendete tu ũgũi. Njĩtagwo Pastor Ben kana Baba June. Na niĩ hunjagia haha wakĩrara miri ona ndũgatinde ũkĩũria mũndũ ndũngĩ mũrie kwa Bazu nĩkũ ũkũrehwo nginya nĩ kana kena diaper ya Bazu akoragwo kanitha witũ wĩtagwo JCM ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha ĩtiguo nĩ mũthiragira JCM TV riu haha njũkĩte tondũ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Sami ehera tiwe gĩhenjo ũgũthiaga kũ tondũ nĩ ũgũkĩte rĩ ũgũthiaga kũ si ukae hapo karibu na wasichana wenzako Praise the name of God. Na niĩ Sami ũyũ mũrona mũtirĩ mwamenya Sami nĩwe wathakeire Ngai nĩ akũmaga thĩna. Sami nĩwe wathakeire kĩroko gĩakwa. Sami nĩwe wathakeire gĩthima. Nyĩmbo icio ciakwa ciothe cianamenyeka. Sami nĩwe wathakeire rĩmwe njũkĩraga gĩtanda-inĩ ũtukũ ngahũrithania thĩna na maita na ngerirĩria meciria-inĩ makwa ũguo ndĩrona no gũkinyanĩre. Nĩ Sami na nĩ mũtungatĩri mwenzangu na nĩkĩo Sami ndoka twĩna athuri aya ũrona makĩingĩra nĩ a JCM kila mũndũ gũkũ thaa ici Kenya andũ othe nĩ akĩ ithe mũtonginya mũthiĩ mũrore twatinda atĩa ona nginya Bishop Wasira ndũmũri wiwe kana ti wa JCM thaa ici andũ othe nĩ akĩ na JCM na rĩu rĩ ndenda kũmũthaitha kaũndũ kamwe itigo rĩu mũtigo gĩtũma bute nyambu wĩra mũramũgeria gũkĩra mũnene wake kama ni duru ianze hapa ikirudi mashinani. Amen. Ndio murera nyabu nimureragira nyabu kirathimo imathero-inĩ itiguo good ndoka tondu Sami ũyũ mũtĩĩte na nĩ ndĩmwendete. Maandĩko moigaga nake ũrĩa ũgatĩĩa mũnabii onake no agatĩithio. Nĩkĩo ndoka nĩgetha tũtĩe ndungata ĩno na ĩtĩe ĩmenyage harĩa andũ mamĩhoyagĩra na mamwendete. Githĩ tiguo ithuĩ na inyuĩ tũkĩo muoka twĩre Ngai tũtingĩriganĩrwo kuuga nĩ wega na tũtingĩriganĩrwo gũcoka haha tondũ nĩho watũririkanĩire. Amwe aitũ korwo twaririkanagwo nĩ mũndũ tũngĩrĩ athiru no nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ Ngai nĩkĩo tũhana ũũ na niĩ ndakũhoera ihoya ta rĩu Ngai arokũririkana. Amen. Andũ arĩa mandĩkĩtwo ibuku rĩa andũ arĩa magacenjia family ciao rĩtwa rĩaku nĩrĩkĩrwo hau. Amen. Rĩtwa rĩaku nĩrĩkĩrwo hau gatagatĩ ka maũndũ na andũ arĩa magatarwo nĩ magacenjia kwao. Gũtirĩ mũndũ tarĩ merirĩria magũcenjia kwao nĩ thĩna ũkaga. Ithe tiguo kũrĩ mũndũ eriragĩria ĩngĩcoka gwitũ gĩcagi ngĩre mwana witũ no gũkaritũha. Kũu gũkũritũhĩire rĩ kaĩ Ngai atangĩkũhũthĩria ucoke mũciĩ utahana ta ũrĩa woimire kuo. Niĩ ndakũhoera ũguo Pastor Ben akũhoera ũguo. Amen. Rĩu rĩ nyine rwĩmbo rũmwe tũine rũrĩkũ? Ngai nĩ akũmaga thĩna na akaukia kĩnyararo
niguo mwirireirie Ngai aromuhukiria thi na mwehererie kinyararo itiguo. Amen. Riu tuinei It's DJ Soniel. Ngai arogukumira thina. Amen. Riu ri ithuĩ nĩ tũrathi igongona ri mutigecirie nĩ kũra tuora itiguo. Na riu ri na githĩ ti wega tondũ nĩ niĩ ndoka nake ri. Yes. Ndĩmwĩtire mũmbunge wa Gatundu North na ararĩ mũtungati wanyu. Ithe ndaramũtungatire wega nginya Ngai aramwambararia aramũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Andũ arĩa mehokeka na tũnini nĩ maneagwo iria nyingi. So ladies and gentlemen, yes, help me to welcome Mheshimiwa Njoroge Kuria, the MP for Gatundu North. Wapi nduru, wapi kelele mheshimiwa, wapi kelele mheshimiwa, hapa. Thank you DJ. Riu mũmbunge wa Gatundu North na ararĩ mheshimiwa wanyu ri ithe to nginya muke munengere kanduru kega. Haya oya kumutia. Haya wapuru ya mheshimiwa Kuria. Alafu agĩũkaga athuri acio tuoka nao muke haha. Athuri acio tuoka nao na nĩ maraigua nĩ marenda kũnjikĩrĩria kanyamũ tuhe Sami muke. Ndio mheshimiwa Jeff Mathai. Huyu anaitwa mheshimiwa Jeff Mathai kutoka kule Narok East na anaitwa Dolaman na ni mshirika wa JCM, si ndio? Okay, athuri acio moke nigetha tukirurie hanini nigetha kamwana ga kamami gatigagicokio ngatho tuhu na we smart ici nĩ nguo njega. Ino nĩ njega ona we mutumia wa Sami utangĩgĩthĩnĩka nĩ nguo nĩ ũkũhuria no kinye kwanyu wĩragĩrwo kũu wĩna mũthee. No rangi wethengi rĩu na rangi wa black kidogo sige kuhana Piriton. Good. Nenda tugeithio ni mheshimiwa itigo. Alafu tuikie Sami Kĩndũi. Karibu sana mheshimiwa. Orai mutungatĩri witũ Rũhĩro wega. Ndĩrona nginya jeci ya Masaku ĩrĩ o gũkũ na ya wataalam. Mũrĩega. Njĩtagwo Elijah Njoroge.
former MCA wa guku turi Biashara Ward no toria rwimbo rwa Sami rugaga ndingiriganirwo gucoka haha ona niĩ ndacoka haha. Karibisha mbunge witũ Simon King'ara nĩoka nĩwe ũyũ ona no ũke haha ũka mheshimiwa igũrũ wapi ndio ya mheshimiwa King'ara.